maratarwo niguo mutongoria wa bururi akorwo akiingira thiini wa nyumba ya iciriro niyo nyumba ya parliament na kwariria atongoria aria athure na aria mathugitwo gukorwo mari nyumba cieri ya iciriro ria MP ria bunge ro ndomwe na senate na korwo agitariria Kenya maundu maria mabangirwo bururi uyu mwaka ukite na kuringana hihi na uria Kenya metereire ni ingi muno metereire kuigua uria bangite maundu megie ugitiri wa bururi ro ndomwe na gukiria utonga wa bururi na uria hihi arongoreirie gwikana mathiri maria macokaniriirio na makaingiha muno maguku bururi-ini no tukanyitanira na amwe atongoria gu kaunti-ini ya Kiambu ukunyambia na ritwa ria kunjira witagwo atia na hihi ni maundu mariku urongoreirie kana ungienda mutongoria wa bururi arongorerie kwariria a Kenya? Maritwa makwa njitagwo Karicho wa Wanjiru wa kuma kuria Rari na ni muthenya mwega ni tondu umuthe niguo kuringana na watho president agwa ni gukorwo akiariria bururi kugerera bunge ya gibururi na ningienda kwira president riu mwaka mugima kuma riria yarikirie guthurwo na ni tukoretwo tukimuthikiriria agitwira uhoro wa economy uria koretwo ihana na ni atwirite maundu maingi no ngakiuga riu ihinda ni rikinyite andu riu makorwo makiona ciiko tondu gukorwo mahinda maria maingi tukorwo tukimuthikiriria koretwo agitwira nimetengai riu turauga ihinda ni rikinyite tukorwo tukiona ciiko na makiria ma mothe ni uhoro wigie uhoro wa thogora wa muturire andu ingi ni marituhirwo muno ni muturire na makona maundu mao no guthii na thiri ma mbere makirituhaga makahoya president makiria muno uhoro wa kurora undu wigie uhoro wigie maguta ona okorwo uhoro wigie kahua ni araheanire mbeca ta bilioni 4 ona okorwo mara requestete makiria ma mbeca icio tukenda kumuhoya na gitio kinene muno tutia ukorwo tari thiri ati tondu kurerwo arimi acio mekuriha bilioni icio 4 ni magatinio kahoi-ini marikia kwendia no kona riria athina kuria Western arathia kamaninira mathina mau mothe magacoka square one makambiriria kururumura utonga wao na iganda ciao ona ithu iganda citu guku nyingi ni ira ciakuire miaka ya tene icio ciigie mahua pyrethrum uhoro wigie macani uhoro wigie kahua mathiri mau mothe na iria ni iganda nyingi muno cie guku gwitu Mount Kenya cia iria ciakuire miaka ya tene tukamuhoya tondu ithu ni ithu twamuheire kura twita andu aria aingi makiria ma othe ri etikire gukorwo na ithu iganda citu agiciukiria acininire mathiri macio na nigetha ciana citu ira turaciurire njohi-ini ikuhota gukorwo igithie kuruta mawira macio kiingira kambuni-ini icio na tuhote gukorwo tugiukiria gicigo gitu kia Mount Kenya na mathina maingi na mukayo muingi andu makorwo makieherera thina ucio maundu momwe no meterere tondu ria economy ithi muno ri andu maikaraga thi makaunanira njungwa ni turetikia maundu ni maritu na ni turetikia thirikari ni iragerera ihinda rimwe iritu muno no tukauga atiriri andu mangiunanira njungwa maundu momwe no mambe marugame kwa ihinda riri twabe twike maundu maria mena priority uhoro wa kwamba gukiria miturire ya andu uhoro wa guthondeka biacara cia andu uhoro wa gukiria iganda maundu macio nimo mabata kwa ihinda ta riri gukira guthi na mbere kwenja irima iriku mihuko-ini ya andu mbeca iria matari nacio na ni kwiyuria hihi ni maundu mariku a Kenya kana ikaria go kaunti ya Kiambu mangienda president akorwo akiaria thiini wa bunge ya bururi muthenya wa umuthi na hihi kuringana nawe ri ni maundu mariku ungienda president akorwo akirongoreria makiria kwaria megie bururi? Nĩ thengio muno muthikiriria maundu maria ingienda muno kwenda kuigua mutongoria wa bururi umuthi akiaria uhoro wamo wa mbere ni cost of living na tax burden iria arathia kiongagirira andu tondu andu ni mahinyiririkite muno na haria wathie na andu marakwira kai mutangiaria na mutongoria umwire atiga gutuhinyiriria na tax burden ino inyihanyihe. Wa keri ni corruption o haria wathie andu mathurirwo na atongoria aria meko mahana tari mundu kwihuriria no tuthaithe mutongoria tondu ni oigire ni athura andu a EACC andu mekurwa na ungumania tuone ciiko tokugutwira na kanua ati ni ararwa na ungumania na tutirona uria kurathi na mbere. Undu ungi ngienda kuigua umuthe mutongoria akiaria uhoro waguo ni maroni maria bururi witu inaguo. Mutongoria arugamire akihoya andu kura na kuga ati we eguthurwo na ndagathie na mbere na kuhoya mathire ma bururi na turorete tukona athiururukite hakuhi mabururi mothe o akihoyaga maroni na thina uria munene wiho wa maroni maya ri
tutihoyaga na ciringi ya Kenya, tuhoyaga na ndora. Kenya ungimathikiriria muno no kunogona maranogona haria mari. Ungitindika muno umenye disposable income ya andu aya marataxo ndirongerereka. Mbeca iria marathukuma citirongerereka, no kurio irario ni thirikari. Na uria guguthie na mbere ri ungihinyiriria mundu muno nake ni egwetha njira cia kwaga kuriha tax burden iyo. Agirirwo ni guthondeka a very conducive environment eri andu mekuriha magoti makenete, no ti kuriha na matwa kuongerera magoti ri makongerera in a reasonable way. Kuruta igoti igana rimwe gatwarwo 2,000 ona no urigwo ni margin iriku marahuthira. Koguo magoti maya no mage guteithia bururi at the end of the day, tondu ona munene wa audit aratwirire muthenya uria ara interviewagwo ati ithu tureka kindu gitagwo fuliza tugathie kuria happy. Kioguo ri ni matige gutindika andu na magoti maya muno tondu andu ti akenu. Ni thank you ucio niguo ukire woni wake ati muico maundu maria magoti maria mararihio a Kenya makorwo magitwarana na tabarira iria ibangitwo kurutira a Kenya wira na cioneke na marima ma ungumania kana kuria mahoro ma kuria mbeca icirorira namo mahingwo handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.